Nĩ hĩndĩ ya mũthĩ wa gĩthomo mwena wa Kanyua Bora, kaunti-inĩ ya EMBU, kũrĩa aciari, arutani, bodi cia mathukuru hamwe na maabitha gĩthomo kuma ministry-inĩ ya gĩthomo marekinyĩtie nĩguo kũrunga ciĩgiĩ gĩthomo. Mũthĩ ũyũ ũgĩũka o rĩrĩ gĩthomo gĩthiĩte thĩ na arutwo kwandĩkithia maumĩrĩra moru mwena wa Mbeere ya Rugongo, kũrĩa anyiti itemi ya gĩthomo macakaĩte na njĩra nene na kuga nĩ mekũnyitana nĩguo gũkĩria gĩthomo mwena ũyũ. Right now nĩ tũrandĩka arutani 20,000 in Kenya, na tũvana ta Mbeere North nĩ tũraverwe sloti 90. Koguo tũkoretwe na wĩra wa kwandĩka arimũ kuma Monday aria tũgũtũma thĩinĩ wa cukuru cietũ cia junior. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo mwena ũyũ wa Mbeere ya Rugongo Joseph Gonjo augĩte kũrĩ na ũnyihu wa arutwo mathukuru-inĩ no na arĩa nini marĩ kuo magakorwo nĩ maratĩra thukuru maita maingĩ, kũrĩa orĩtie aciari gũtigagĩrĩra ciana ciao nĩ iraroka thukuru ũrĩa gũbatie. Shule bingi zetu ile shida ziko nazo ni watoto wengi hawakuji shule. Shule ziko lakini watoto ni wachache mno. Tafadhali wazazi, ni jukumu lenu kuleta watoto shule ili hawa walimu wawahudumie. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Geoffrey Ruku nake nĩ orĩtie arutani anene a mathukuru matikaingate arutwo a kĩrathi gĩa 8 na form 4 gũthiĩ mĩciĩ kwĩgĩra bithi, kuona ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩhutia mathomo mao na njĩra nene rĩrĩ merekeire gwĩka igeranio cia KCPE na KCSE. Nwanginyagia tutuetua atĩ kuma ũmũthĩ tafadhali mĩthenya ĩtigarĩte twĩke KCPE KCSE nĩ tũkorwo kanua getu karĩme getu tũrĩ aciari tũrĩ arimũ gakorwo gakĩruta mĩgambo ĩrĩa ĩramotivate mwana. Nake Joy Mutiga nĩ orĩtie aciari kũmenyerera ciana ciao na gũkorwo na ihinda nao rĩrĩ megũkorwo mĩciĩ kwambĩrĩria kiumia tũrorete, na oho mahe ciana ciao ihinda rĩega rĩa gũthoma na marĩ mĩciĩ. Mtoto wako mchunge hapa Kanyua Bora pale polisi, na ofisi yangu iko karibu na polisi. Cases mingi ziko hapo za defilement, very many cases, na watoto hawadefiliwi na strangers. Acha niwaambie, ni mtu unajua, ni brother yako, ni anko yake, somebody close to you. Wakati unaenda kutafuta riziki, kama una mtu unaweza trust hapo, baba mtoto wako enda naye kibarua. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwirore.